Tukirongoreria muno makiria horo wigie uteti na mwena uyu ungi horo wigie mbeca niha mbeca ikoragwo cikihutania na uteti na muno makiria ri kigina ta gia CDF gibati ukorwo kikira matono gibati ukorwo giteithiriria macio ni mamwe ma maundu maria tugukorwo tukiariria amugeni witu muthenya wa umuthi mheshimiwa mbunge wa Gatundu North mheshimiwa Kigonjega karibu sana. Asante sana. Thank you ndo ukago kwa Inooro TV. Ananidakeda muno. Twakunyita ogeni. Asante sana. Thank you muno. Niegwenda kugeithia andu othe aria mathikagiria TV ono thiini wa bururi witu hasa ruriri rwitu njoke ngeithia andu a Gatundu North na county ite ya Kiambu na county ciothe na family yakwa na ndimere riu ni hindi ya kwaria uhoro wa mathabu no nie ndi mutari wa mathabu bunge yo tukoragwo nayo ni ngwiciria ndi mwaria me iguru muno gutara mathabu na ndi muteti koguo kinya guku ni kahinda kega ga kwira Kenya uria kuri koguo ngoria ndi muteti ndi muthuri ngoria ndi mubunge ngoria ndi mu Christian. Thank you muno ana twende kumenya atiriri muno makiria tutanamba kuingira guku mbeca irahutania no tetiri twambe tumenye atiriri wira waku wewe ta mubunge thiini wa gicigo kia ubunge ri ti wira tu uria urutaga thiini wa kuhuthira kigina gia CDF ni uriku hihi wigokeirwo kigina giki giothe ukorwo niwe urakira mata thiini wa gicigo kia ubunge Asha besha cia National Government Constituency Development Fund nicio cietagwo CDF ni besha iria ciuma kuri thirikari nene igaikuruka cigereire thirikari yo nginya kuria mashinani igakora mundu witagwo accounts fund manager niwe manager wa CDF na ni mamwe muno igacoka igakora board ya CDF wira wao acio ni guikara thi nani ngaiga area na tukwenda thukuru muna nake mundu wa thirikari agoka kaiga thukuru ino ni coretwo na engineer kaiga nayo ikuthira mbeca ici igacoka o magaikara makaiga ni twekera budget iyo gatwaro kuria kwa national office ya CDF ile tongoragio ni area Zibau na munene wao witagwo Buno mbeca icio cikaririzo cia project ina ago toiga ni cukuru hana ikaririzo acio nio magiro ni gutigira wira ucio ni warutwo matira mbeca icio ni ciarihwo na ni ciara matwega wira wa mubunge ni kuorota akathukuru haria na agiaka athia kuria andu itura riu kwa muhiano muthenya uria ndathire Kamundi Secondary School maigire mageretie gwaka kuma 1949 na nginya riu matirahotete gwaka irakwira rika muthenya uria ndathire Iruri Secondary School kuria Gituamba the same ria ndathire Mwea the same ria ndathire Mukuini the same ria ndathire Mitero the same ria ndathire Gakoya the same ria ndathire Mbici ria ndathire Kaibere maundu ta mau andu maria ina ni ngatwara report yakwa ikirai budget ine yanyu na muke evaluation wona kirathi gia kuria kwagirire ni ngathie kanengera aciari na niki kiratuma agikorwo kigina gia CDF gikoragwo kina maitho maigi uguo marakirora gicana kinya haria kiaruta wira ri ni kiratumire mutari wa mathabu wa thirikari aruta report ati kwina icigo imwe cia ubunge ihudhirite kigina kia cio uru ndie ndona mundu gucina bururi uta mutari wa mathabu uria wiku na ni mundu muthomu na ni mundu wanaruta wira maobici manene muno tondu number 1 ndirikana ngathiti ino ya Sunday Kadeti at 273 MPs out of 290 MPs they have rooted ni kunyarara abunge tigwo kure no ni maitia muno no do MCA na mubunge na senator na women led utire kana ku mahutanagia na besha ihutanagio nacio ni ofisi ya governor na thirikari yake na ofisi ya president na thirikari yake joke jira akenya atiriri leo maundu maria mararutwo ni Edward Ouko Auditor General ni maundu mena undu ngithutha wamo no ti mathabu ma thirikari wenda kuheana muhiano batori kutondo ukirora hihi thiini wa icigo cia ubunge iria cihutitio hena Gatundu North haha ungithia haha ri akiandika ri andikire kuria guothe andikire akiandika Gatundu North akiandika ritwa riakwa akiandika milioni 76 ungicoka riboti-ini ya aigire yo riboti-ini yake iria sainire 16 September 2015 na ni riboti ya 2013 aigire atiriri kuri biria ciothe ciananeanwo ri ni itumiritwo no riri milioni 76 na igana ria 42 ri gutire na status yacio uguo ni kuga atiriri
agohetwo milioni 80 ne ndumirite no milioni 76 ri araiga itiri status ugo ne kuga atiri ici ingĩ ciothe ne ndumire wega no 76 million itiri na status leu agathie agekira mathabu-inĩ make nikio ndaiga ndari no igiririku mathabu-inĩ make ri agekira haha kerwa atiriri 76 million ri ni cash at bank niko koria atiri tondu ri mutari wa mathabu agiro ne guthie bengi agira statement ino ya bengi Kenya Commercial Bank ironania mbia cie bengi riu gitumi kia njuge mutari wa mathabu ndari na igiririku ri ni gukorwo wira wake ni incomplete no wakuhitithia Kenya na uthondekaga ena mentality 2013 ri tugitigana hi no horo report ya 2016 ikirutwo 2016 ri irahutia mundu ta mubunge ri ti authority holder tumita ya hii ndarihaga ndasainaga ceki ona timo kamiti mubunge ni moroti na gutigirira ati muingi na wakinyirio kiria aigire gikinyirio riu ageka uguo aganyita maundu mothe akamatua political agacoka akoriboti ciake ciothe ciena mahitia tondu mbeca cie bengi ndungiuga ati itire kuo ntuingire thiini wa icigo cia ubunge riu wambe unjire atiriri niki kingigiria wabici imwe ciothe nturorere icigo ciothe tondu tukiaria turaria horo wigie icigo ciothe cia ubunge ahinde chairman wa kamiti no thiini wa national office augire ati ni uru muno abunge amwe gukorwo matiri na wabici cia CDF thiini wa icigo cia ubunge na no twende wewe mubunge wa Gatundu ututariria atiriri he bata uriku wa gukorwo na wabici ino ya CDF thiini wa gicigo kia ubunge nigetha abunge aria angi othe makigwe na Kenya makimenye bata wayo. One thing ona gwakwa gutira ofisi ya CDF ni ndirakira ofisi ya CDF ya ngoroba igiri a 3-4 building ikuria Kamondi na ofisi iyo ikoragwo e ofisi ya National Government CDF na thirikari cingi ciothe ago ni githomo ago ni horo wa thigari ago ni horo wa environment ago ni horo wa gender ofisi icio twiragwo twake nigetha mwananchi anyite huduma umuthi wira uria munene wikagira ofisi yako ya Kamondi ni ati ungienda guthie kuria kiuria gia CDF we mundu mwega utari na haro ni uguthie urie na kindu kiria ngwenda gukwira ni giki ofisi ne mwananchi agirwo ni guka kuona huduma cia mubunge wake cia DV cia DU cia ki andu agithomo riu nikio tureragwo tutigirire ati ni twaka ofisi icio all over nigetha andu aitu makinye na huduma ya thirikari nene hau kwenda kuga atiriri nyumba teo irakirwo ri ni nyumba nene muno nyumba igutura miaka na miaka ungithie macukuru maria jakite gwakwa mamwe ni magoroba ta Muoya ta Igegania na kuria kungi ona mangi ni mathukuru makitwo ati no mathigwo na kuigwo kuma 2003 uririkane yo Kibaki ni atigire thirikari mahitia maria atigire thirikari ni ri macokereirio Uhuru mamoire macokereirio Kibaki na ma Kenya atari macokereirio Moi wona ingira ofisi gutire ko exist auditor general aiga atiriri kuma 2003 ri nginya 2012 ri kwi project nyingi muno thiini wa Gatundu North cia milioni 139 project ici ciatigirwo na mubunge uria wari kuo 2003 nginya 2007 nginya 2013 no riri auditor general ri agakorwo negligent tondu project icio nie ndikigwa ajenga ni ndokire ngiuga nicio tukwambiria kunina akamunya ka dispensary akanyoni ako Igegania kuguthe tukirikia no ndita general ndarathie kuona mwaka ucio andu ingienda mheshimiwa tutariria tondu ni warora riboti no wega na wauga kuringana na gicigo giaku kia ubunge ri ona mutari wa mathabu wa thirikari ndari na wigiriki na wira wake na no twende utwire kana we mutongoria wa gicigo kia ubunge ya Gatundu no uhote gukorwo gitetera icigo iria ingi ciothe kuringana na riboti ya mutari no giteta tondu thiini wa one constituency thiini wa Nyeri Shekita kinyire bengire aigite ati itiatumirirwo one thing gwireo ungiandika sheki yage kugirwo ya basari meri 6 ni ikanjaga sheki thiini wa buri uyu witu ikara meri 6 igekanja koguo yekanja ri ike reverse kuga atiriri ona maundu maria muraigua kihutia auditor general kiria renda ni ku justify ati nginya maundu maria mararia ma thirikari nene megie corruption ni mama so auditor general handu ha guthie igegeki ni giciko ino ni thani yagurirwo atia na iho kadiriho no gwireo aratumira ripoti ciake kuhura siasa cia mwena umwe
na kindu kiria ngwenda gukura ni giki ungienda kumenya gĩa na maitho ni tondu mbia cianeanwo ri ndungira mũmbunge ni arite tondu ndakoragwo vicio ningi ona mũmbunge arire agethea igituika thimiti mabati na micumari na cuma na igituika ri mbai kama thukuru na mathibitari ndirakura gwakwa Gatundu North miaka 3 njakite thukuru njeru 7 ngari no thukuru 21 gacoka ngaka mathibitari ngeka atia riu ndita January ni kuruga maige atiriri mbeca cianeanirwo ni ici na igitumirwo na ni ndona no wira wake ri ni kuhurithania Kenya kuringana na mutari mathabu wa thirikari ri arutite riboti ino hihi ni thutha wa gwika mathabu ma kigina kiria kiarekereirio gia CDF gia gicigo kia ubunge mbeca iria ciarekereirio na mbeca iria ciandikikite ni irutite wira hihi hakorwo hari na gicunje gitaroneka uguo niguo kuhana uria kite ndakoragwo na very competent staff aigi kuria andu kuu ona matari makinya mathabu-ini ni watumaga number 2 ni aregire guthie na nja gwetha professional auditors number 4 arutaga wira and a foregone conclusion tondu akuria atiriri ungikorwo no wahuthira mbia iria ingi ciatigara ri ciakorwo ci bengire ithe ndukegwo na audite na rutha na kwandikira bengi muri mwena mbia ici na bengi gatuma certificate riu kindu kiria auditor areka we mwenyewe ni incompetent report ciake ni 40 ni report incomplete ni report cia maheni ni report ciikitwo ni andu matari na wigiriku wa gwika mathabu na nikio muthi urona ni ndirarugamire kuria bunge ndiraiga auditor general aheo ciringi bilioni 4 uria proposete tukiingira bunge 2013 ndamuhete aheagwo bilioni 1 no thini wa budget committee request tumuhete bilioni 4 nigetha ingire mashinani athia kore uria CDF ireka akore county government ireka athia kore ginya aria angi uria mareka aheane kindu gitagwo audit report na audit report ino ri yagwo ni uko value for money audit yagiro ginya ni gukorwo athomere nuclear science agiro ni guthio ni maira maria mekitwo na mbia itumiritwo aheane opinion yake ikoragwo gitwaritwo riri nigetha igatumirwo i bombshell ya kuna thirikari ya Jubilee niguo reka na nego murita kwa ispa tondu tumuigirireku ukorwo gitiki kwa hinda riri kwina mugomo urathi na mbere wa arigiti thibitari cia thirikari guku bururi-ri na nindiramenya ona gicigo kia ubunge Gatundu kwina thibitari cia thirikari hihi na nwakorwo watwira maundu maria mekurudagia wewe mubunge ni ukinyukagia makinya mbere nigetha wakorwo kimarorera na njira ingi he undu wakinyukite ikinya mbere gwika mugomo uyu utanambiria rukoria mwena undu wa mbere uhoro wigi thibitari na ndagitari na dawa ithuĩ mbere ya February 2016 mwaka uyu February 19 na kuu thutha ni tungiakire thibitari na ndimakire nginya ward nigetha makomage kuria gwitagwo igania na Ngorongo Health Center nigetha mahote kuheo huduma ni county government koguo county government ya Kiambu niyo ina uigirireku wa kumenya kungikwo mugomo ri andu akwa magaikara atia ucio ni wira wa governor ucio ti wira wako na thirikari yake no undu uria twikaga taru atongoria twikaga ri tubangaga ati kungikonekaga thina very acute mundu nigetha ndakaruse uhoro wake wa kuga ati ni akua kana ngone mwana wenda ni akua uria twikaga ni undu muhuthu ukera ndagitari uria wikuo ungikona case te ona kwina mugomo eta ngari mundu ucio atwarwo private hospital undu uria ungi ni u ithuĩ ni twarĩtie na tukaiga ministry ya health itumĩte kĩgĩna kĩiganu na ministry ya health nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrũgama yarie na madagitari maiguane number 1 kwina uhoro wa ndagitari no nginya rĩhwo mũcara mũiganu na no nginya kĩrĩko gĩkĩ atia kĩhinge number 2 no nginya ndagitari understand bũrũri ũyũ witũ nĩ bũrũri wĩ mahũthĩro maingĩ mũno na no mwananchi ũrĩa wa kawaida na nĩ nyende marũmĩrĩre njĩra ya dialogue ta ũrĩa arimũ marũmĩrĩire nĩgetha thirikari ndĩngĩhota kũrĩa kĩndũ gĩothe etio tondũ ũmũthĩ ndagitari nake angĩtia mũthigari etie kila mtu ũhoro wa gwaka mabarabara na thitima icio tũraheo ndũngĩoneka kĩndũ kĩrĩa ngũkwĩra nĩ rĩrĩ nĩ kũ urge executive na kiama kia ndagitari maikare thĩ maiguane henceforth na maconsider Kenya ni bũrũri witũ na gũtirĩ bũrũri ũngĩ tũgathiĩ nao maciarĩtwo nĩ aciari acio athĩni acio marakwĩra thibitarĩ-inĩ ona makĩrũaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrĩ kĩao rĩ maririkane atĩ mũndũ nĩ mũndũ wambĩtwo nĩ Ngai na ũgĩ ũcio akehetwo nĩ Ngai ona ngorwo nĩ gũcoka thibitarĩ rĩ acoke manegociatage thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũgĩa na wĩiganania rĩ thikũ nini hetũku atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ maratetirie thirikari makiuga atĩ ndĩyumĩririe kwaria mbere ya mũgomo ũyũ wambĩrĩrie mararirio hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mbere nĩkĩ ũngiuga ũndũ wa mbere ta rĩu riboti ĩno ya auditors rĩ
aria turangethanira nao ni mungethaniro thiini wa constituency ri amwe macabite maratathi marathie magitaga magwita mubunge muici hatari sababu o meone political mileage aria angi nginya mageta micemanio yake ya kuhenania ya kurumana ona opposition yehuana uguo gathina kone kama tuaga for instance called leaders aigeo mari thirikari-ini kwario migomo ya ndagitari kwario mathina maria twinamo no riu tondu meja ni opposition iri ni araika kogo kiria kiho kinene ri ni ati undu uyu thirikari ni igirite na CBN mabagirite na madagitari no riu tondu thina ni woneka riu mung'ang'ano no nginya wike atia ndirakwira riboti ici cirarutirwo haha waste cia auditor general na maundu maya mararirio uru ni magathii tondu gutire mubunge ungirwo no arute mbia na no irakioneka mashinani wina maitho ni arona matu ni araigua uria ciikite na gutire kindu kingi giteithagia mwana inchi thiini wa bururi uyu witu tiga CDF na thiini wa kundu kuu gwitu gatagwo North for instance gutire gweko mari mekwo no kanu ona kuma riria gutari CDF ona thirikari ndekite maria mekitwo no riu ni undu mung'ethaniro ni wakora ngathiti ni yandikwo undu utari wa mari na auditor general ni auta report incompetent ri okiraga kwa broker ne mileage ati endo no gwira wana inchi itu ni oge muno ni maconsidera uhoro wa report icio the muraigua ona mu opposition makiuga ri marenda supporter apathy thiini wa Central Kenya ati mu Central Kenya ndakaimaja gwikia kura ati tondu ni akuigua CDF ni yarirwo health ni yarirwo mani maheni tondu horo wa health na CDF na kiri ene report yumete ifangitwo ya guthukia andu mitwe riu ndeka muthiari matikaima gwikia kura nigetha mung'ethaniro igire thirikari makariganirwo no mari thirikari-ini na matiahingirie mathina maria twinamo ni undu wa mathaa maitu tuthare mathari ni tuhutie uteti wa Jubilee oro hanini tukona mwena wa Nyeri atongoria ni akiama kia Jubilee ni marauga ni meguthama thiini wa kiama kia Jubilee tondu matirenda governor Ndiritu Gachagua atongorie campaign cia Jubilee thiini wa mwena ucio ikuringana nawe ukiuga atia nguga mundu wothe uratongoria rego ni wananchi ni step aside a good example aria matuire kuo methaga kura makiremwo ni wira ni step aside mehere governor ungikona ugo cause Jubilee ekweta ina kura Nyeri step aside na nyi muraiga ati governor ehereri arehera muke mwike ati governor tagika andu ni maranirie gitene kimwe na mutwitwe ni mwananchi andu a Nyeri governor Gachagua na atongoria cio angi araniriei muiguane aikomo kwaria muge majority atongoria governor step aside yake guthii uguo aikomo kuga governor do this yare kweke uguo nigetha ndeka ya muthiari gwikari ukona miti yako agikorwo governor tocio ni araregwo ni atongoria aria methi wake ri nawe amurirwo kuma atongoria-ini anene a kiama kia Jubilee hari na bata uriku wa atongoria cio anene a kiama kia Jubilee magakorwo nio mekwamura atongoria aihinda agutongoria hihi campaign thiini wa matura-ini rukuna hena bata wa andu othe a Jubilee aria ni atongoria othe a Jubilee gukorwo makiamura atongoria gutongoria campaign mwe ya president witu atwiririe atiriri mundu wothe ni campaign agent wake na mundu wothe we Jubilee etikire ati no weko githina ukiganire ni undu wa IBC na yeko ni IBC ona maundu maria mangi mageko overboard mageko na njira ya uiganiriku kogo mundu wothe agirwo ni kumenya ona Gachagua ona dai na opportunity ni ukira aria angi na ngioneka ni ageka undu guti undu munene agika ungikorwo na hote kumaja wendie Jubilee gwe Gachagua ri umaja wendie Jubilee gwe Gachagua hari undu umwe tukuhiana twibange naguo tondu mahitia mere matimikaga ene right yake tutige kuma Jubilee yake tuikare Jubilee yake tuge uria turenda kuga na ke muthamaki witu ni agututhikiriria yoke njere andu itu tigai kukorehe siasa itari na maana cia kwaga thayo ni gwitu gatundu north kwana kwendu magathikwo ni undu wa atongoria gwitu gatundu north kwana ona tiga tundu north ona kwanyu kwana gia haro nyingi ciroraga andu makaga thayo micii gacinwo andu itu kainde mwire yetagwo akwa ni ndaigire oritwe-ini ria mothe ni utie thakame ingi gaitwo na we ungienda guita thakame ndio gaite ng'ombe kana mburi igana na ithuĩ turi andu a thayo mukenya wothe niige thayo andu Jubilee ni twaranirie mathano meke undu kimwe matigaga kuringana na ndimwire undu ucio tugite common denominator itu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ukigwa Jubilee ndira kuigana ri
ndwiritwo thie kuu na hinya no thie kiama kingi andu makwenda no magaguthura bora tukorwo twina muigai Uhuru wa Kenyatta president ya ithayo andu akwaga tondu no ya ithayo Kenya tutikwenda ngui na mundu ina kiuria ofisi yakwa ni hingore okay no maguka ni makwari na negwe leaders forum atongorio the moke morie kiuria magenda madama itodero ni madira riu tondu no nginya tunyitane na mwani karo kenyuga thank you ni magakorwo mari maigi asante